tuthiete thabarĩ ĩrĩa tuthiete nĩ marĩkũ tuhotete gũkinyanĩria thĩinĩ wa gatiba ĩno, nĩ marĩkũ tũremetwo nĩ gũkinyanĩria, mũhĩnga mũnene wa kũmakinyanĩria nĩ ũrĩkũ. Na ningĩ itĩna rĩu rĩngĩ no tũrĩrora itemi rĩa ũtambũrũkia wa mahinya ũhoro wa gatiba ĩno njerũ nĩyo yarehire maũndũ maya mothe. Maya no gũkũhutĩria tu, no ndĩna nyambe ngũcamithie nĩ marĩkũ marĩ ngathĩti-inĩ, na uririkane we nawe no uhe woni waku kugerera kuria Facebook page itu ni Kameme TV Kenya, na twi live mwana ucio kuria YouTube page itu no Kameme TV Kenya, na tuli live kou na uduma na kuria mwena wa X na kuo at Kameme TV Kenya. No ukorwo ukihe mawoni maku miaka eno 15 ya gatiba eno njeru ri ni maundu marĩkũ urerahĩra, hihi ni urona maciaro mayo kana nduri maciaro urona. Ndĩra turore ngathĩti citu kiongo ciacio o ndagĩka ĩmwe tu tutano coka kuingira thiini wa gucirora wega. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩrĩa wendete muno, ngathĩti ĩrĩa ĩrĩ namba ĩmwe thiini wa bũrũri harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngathĩti ĩno ndĩandĩkagwo handu, aca yandĩkagwo rũrenda-inĩ, koguo gũtirĩ mũtĩ ũratemwo nĩguo oneke maratathi. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mĩtaratara ya President William Ruto ya gũtwarithia bũrũri na mbere ĩkoretwo ĩhatĩrĩirie a Kenya na njĩra nene, kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo maca, igoti rĩa nyũmba, kuongererwo kwa magoti, VAT ya maguta ma levies iria ciongereirwo thĩinĩ wa maguta. Maũndũ maya maroneka kũhatĩrĩria a Kenya na njĩra nene. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩrika nayo tuone ũrĩa ihana. Tũkĩrora ngathĩti ya Daily Nation iratarĩria thabarĩ ya mĩaka 15 ya gũkorwo na gatiba njerũ, iraheana marĩa tuhotete gũkinyanĩria, marĩa tũremetwo nĩ gũkinyanĩria, no ĩkauga a Kenya matirĩ marate mwĩhoko. Ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrauga scandalous, kĩũndũ gĩa thoni kĩconoko, na nĩ atĩ thirikari ya Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi mirioni 275 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo gũkorwo ĩkĩrĩha gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa America. Gĩkundi gĩkĩ iria ciũĩkaine ta lobbyist, ici nĩ iria mũrĩhaga mũndũ athiaga kwarĩrĩria kwa ng'ania thutha wa thirikari ya America kuorota thirikari ya Kenya na President William Ruto agĩkuruhanio na kũnyitanĩra na maramari bũrũri-inĩ wa Sudan, o ũndũ ũmwe wagarari wa ihoto cia ũmũndũ na njũragano iria ciahanĩkire kũrĩ mumo wa rika rĩa Gen Z. Rĩu nĩ kũrekoretwo gũkĩrwo kana kwendekithĩtio thirikari ya America ĩrore ũnyitanĩri wayo na thirikari ya Kenya nĩguo ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Oho nĩ ĩkoretwo gũkĩkĩrwo bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩra na njĩra ĩtagĩrĩire na bũrũri wa Iran, o ũndũ ũmwe na bũrũri wa China na bũrũri wa Russia. Maya mothe rĩu he gĩkundi gĩkĩhetwo mbeca, gĩkĩ nĩkĩo gĩkorwo gĩtũtetera kwarĩrĩria thirikari, na kĩrĩrĩhagwo $175, $175 o mweri. Icio nĩ mirioni 22 gũthiĩ gũtũtetera. No nĩ kiugĩte thĩinĩ wa ngirimiti gũtũtetera gwakĩo ti atĩ no nginya kũgĩe na maciaro. Ngathĩti ya Taifa Leo nayo kĩongo kĩrĩa ĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩ thũ igĩrĩ nĩ inyitanĩire rita rĩa mbere. Rũhonge rwa magoti rũtikoretwo rũgĩtwarana wega na rũhonge rwa mbunge, no rita rĩrĩ honge ici ciarĩ nĩ inyitanĩire gũkĩrĩra thirikari nene. Macio no gũkũhutĩria mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu wa Ng'ang'a nĩ arĩkĩtie gũkinya. Rĩu ndĩrenda twĩnengerane mbere ya mwene Nyaga tũmenye ũrathi wa rĩera naguo ũhana atĩa. Tuwe moko na igũrũ tuge thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai. We Ngai witũ, we ũĩkaine nĩ kũgaya, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthaitha ũtũgaĩre o mũndũ igai rĩake kũringana na wendi waku Mwathani, na kĩrĩa ũgũtũrathima nakĩo kana ũgũtũgaĩra Mwathani, twahoya ũkĩrathime gĩtuĩke gĩa kũnyita moko na gĩa gũtũteithia. Marĩa namo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Rahũka Rĩkĩratha, reke matuĩke ciugo thuranĩre kuma kũrĩ we na cia gũteithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hothe aratwamũkĩra arĩ. Thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai, thai, thathaia Ngai thai. Mweri wa ĩnana ndũrĩ ũrathira, tagwo mweri wa Gathano. Ndiũĩ kwanyu kũhana atĩa, reke tuone ũrĩa rĩera rĩhana ũmũthĩ.
Origi mwiroreri mwende haria hothe uranyamukira uri ngakunyita ugeni rucini rwa umuthi nie Njoroge wa Kimani ndina gikeno kinene muno ni undu wa unyitaniri waku na riu thutha wa kumenya urathi wa riera uri ohana riu no wamenya kwanyu gugutinda atia kana kuri urenda guthie gugutinda atia riu ni nawe ukiumagara withae kuringana na uria riera rihana ritigathie rikugarurukire bara wiinuke na kihuti kana uthie wikirite kabuti gucoke gutinde riuo tinde na mbigiga ni ithaa ria gukorwo tukiingira ngatheti tumenye nacio cihana atia na njira ndaya ni ndakugwetera ciongo ciacio na no tuteithagia wega tiga mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a mwandiki na ninge muthathauri wa maundu magi uteti. Karibu sana. Asante sana Mr. Njoroge. Uri muhoro? Kabisa. Horo waku? Ni njagirite muno kuma twirigaine na ngakena muno ni gucamania nawe ringi. Tugera Ngai ni thengio ni gutuiga muoyo. Ukiana ndukeithie mwiroreri na kuria Kiambu gitwire kana heo ni thirite. Gwito kwina heo muno kuri itura ria Mucatha na nyambe ngeithia andu a Mucatha inde marandugametie maranjiraga ni matururagira. Thank you. Na maranjira nginyie ndumiririe yo. Ndageithika muno. Koguo ndimageithia othe. Njoka ngeithie mwiroreri witu haria hothe ari bururi wa Kenya. Ni undu wa gutwaranaga hamwe na ithui na ni undu wa gutunyitanira hamwe na ithui. Na gukaga gututhikiriria tukiona ni maundu maria bururi urathie through na tugithuthuria tuone kana ni turathi wega kana he handu nyungurenda guthi kuhaguka no muthi umenye ni muthenya wa mwanya muno ni katiba ni thiguku itari na mugate itari na cabaci no wega tondu ni muthenya wa kuririkana nguciehana abire yetagwo Moindi thiku ici yetagwo Huduma Day. Ukerwo ni thirikari umuthenya muthenya wa gwithuthuria turirikane katiba itu ria twahitukirie na thina muingi mwaka wa 2010 ndie kana wari kuo Uhuru Park muthenya ucio tiga ndari kuo ona ya 2005 iria itu ya chungwa ni ukuringana hero boro inago I'm not sober because I've taken orange ndire sawa tone ndite icungwa na 2005 neho kiama kia ODM kiumire miaka 20 mihituku. So is an important day ni undu wa kuririkana haria katiba ino itukinyitie na kuona kana ni tuthiete na mbere wega kana he handu tuthiete tukibacagia. Thank you. Na mwiroreri uririkane tuli live kuria mwena wa Facebook page itu ni Kameme TV Kenya na ndarora ku ni ndirona mundu gwitwo Frank Jesse Odumwe Njoroge Kaimenyi mundu gwitwo Esther Karaja. Thank you. Mundu gwitwo Mwagi wa Shushu asante Githua wako inele kuria kama sharia asante sana Esther Karaja na ni aingi muno Lilian Mwara na we wothe uri mwena ucio ririkana no unyandikire hau unjire we miaka 15 ya gatifu ramiona atia kuria YouTube ona kwo tuli live no uthio nyitanire na ithuĩ kuu kana kuria mwena wa X no ukorwo kiaraniria na ithuĩ thiini wa page itu @Kameme TV Kenya. Tuigire gatheti-ini twambiriria na gatheti ya People Daily. Gatheti ino guririkanagia niyo iri muharine wa mbere thiini wa bururi wa Kenya hari guthaitira maria maturigicire gutiri muti utemagwo niguo yandikwo no miamukagira imwe kwa imwe hatari kuriha kindu thiini wa thimu yaku. Kiongo kiayo rucini rwa umuthi kirauga Ruto policies killing dreams ati mitaratara iri ebangitwo ni thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto riu ituikite ya kuraga iroto na kuhatiriria a Kenya. Gatheti ino ni yandikite rugano ruru kiongo kiayo negagikiuga ati maundu mamwe maria mekirirwo ni president uhoro ta waki wa nyumba cia raithi wacungirire housing levy gicunje kia 1.5 hari igana iria irengagwo mwandikwo na mwandikani na ikihatiriria mishara ya Kenya. Horo wa SHA 2.75 giki ni gicunje kingi nakio gitinagio muruti wa wira gikihatiriria horo wa muruti wa wira. Mbeca cia maguta VAT ya maguta kiambatio kuma 8 nginyagia 16% ati twarana na VAT iri ingi ikiongerera garama ya guthondeka indo. Gatheti ino ni ratamburukia ripoti ino na njira ndaya thiini wa karatathi kayo ga gatano na gagithie na mbere na gutariria maundu maya. Wiyo kuga ati horo uria kore ni atiriri andu aria makoragwo mahetwo makoragwo makiheo mucara ri ni makoretwo makigwa mahinyiriirio tondu magoti ni mathiite iguru na andu aria makoragwo mena industries kana factories ona ni makoretwo makigwa hinya tondu maguta magithii iguru ona bei ya production ni thiaga iguru okorwo uri karori gaku ni ukuaga mboga maguta mabatira no mwaka wendie mboga yaku goro na mundu uraguraga mboga yo no kuigwa
akihinyiririka koguo andu ni maraiga atiriri onokorwo thirikari ni rarogota mbeca nyingĩ rĩ na igoti tare nto ni igoti ritu ni riambatirite na collection ni thiite na mbere wega yes mundu ria raruta igoti riu ni araigua ahinyiririkite aratigwa atari kindu tondu riu uririkane thiini wa economy ya Kenya no andu milioni 3 makorwo makiruta wira andu milioni 47 ri makorwo either wira wa informal kana marorete ya milioni 3 iguru niguo so ungikorwo ni urarengwo igoti na ni urateithia kwanyu mucii na wina ciana cukuru na wina nyumba urariha ni ukuigua ukihinyirika ni undu wa maundu mau na no wega thirikari igathie kiroraga onokorwo muturire ni uthiite ukigiaga raithi ri to ngwiciria thaa ici inflation ni kindu 4% kana 3.5%. Maundu maya mage mathiite makigiaga goro koguo thirikari nagirwo gwika kindu gitagwo balancing nigetha muingi utige kuigua ta urahinyiririka undu ungi uragwetwo ni mitaratara ta mubango wa SHA uri mubango uria wokire kweheria NHIF na ni weranirwo uria ugakorwo na kiguni kinene muno kuri mu Kenya no mugaru noguo mubango uyu uthiite na mbere na kuhatiriria Kenya mbeca iria andu mararihirwo ikoneka ta iranyiha mirimu imwe gakorwo ta itararigitwo gukaga wiganani thibitari-ini itiganite ukaigua mundu athie guku ni arathondekwo murimu uyu ni urathondekwo ndurathondekwo naguo ni undu ungi worotetwo na nä twarä tie horo wa SHA kahinda karaihu tondå andå aingä mendaga å rigiti no å ngä thiä thibitarä wä rwo atä rä rä å må thä å kå rä ha kaci tondå SHA ndä raruta wä ra rä nä å kå igua å hinyä rä kä te kiumia kä thiru rä he må irä tu wa gwitå gwä tagwo Nyambarä etagwo Nyambura wa marä ra akä rwo nä thirikari athiä India nä egå thondekwo akinya India akä rwo atä rä rä he iratathi wariganä irwo ndä kå neana agä ka njuchini agä caina iratathi rä u nginya å må thä å yå thirikari ndä ramå rä hä ra mbeca icio na nä kå rä andå aingä ta acio arä a maiguaga atä rä rä mararä na mwä hoko nä megå teithä maundu nä mekå hå tha nä wathiä nä wandä kä rwo nä å gå thiä thieta na må thenya wa gå thiä thieta å kerwo mbia ciaku itinaima nä thirikari-inä maundu mau nä magä rwo nä kå rorwo tondå å ngä rora mutandao-inä ta må thenya wa ira na må thenya wa iyo kwä andå maraiga kwä na thibitarä cicokete kå heo mbia na thibitarä icio either itirä na arwaru kana ona itirä ho na imwe ti njake ingä nä manyata so andå nä maiguaga å ru må no mangä igua atä he thibitarä raneo mbia na ndä rä na arwaru kana ti njake na hena må rwaru wä thibitarä wetereire kå rigitwo na ndaraheo å rigiti tondå gå tirä na mbia so system ä yo nä yagä rwo nä gå thondekwo nigetha o ũrĩa mũndũ tene athiaga thibitarĩ wĩna NHIF ũkerwo thirikari ĩgũkũrĩhĩra nginya haha we wĩrĩhĩre nginya haha na mũtaratara ũcio nĩ woĩkaine noguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ndĩrona Duale nĩ araria maũndũ maingĩ mũno no ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria mũno agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũria atĩrĩrĩ nĩ ha tũngĩthiĩ tũthondeke ũrigiti na marore kĩama kĩu kĩa SHA na SHIF mone ũrĩa kĩngĩtuĩka streamlined nigetha muingi uteithike undu ungi urorotwo ni ona ti sector ya githomo kwambiriria university funding model iria yarehirwo handu ha guteithiriria Kenya gicunjĩ kinene riu makoretwo magitiga mathomo mao ni undu wa kwaga mbia na warora na githomo gia CBC a Kenya mari na mwihoko ni gukorwo gikinyorothwo uria kiagiriire riu gitagwo CBE no he mundu thiini wa ngathĩti ino aroria ati ararigwo mwana wake kumenya guthondeka muiko gukamuteithia na ki miaka yukite asa andu mategwo ni kuria acio ta icio tondu ni tukiambĩrĩria tondu twari andu a 844 aria mambĩrĩirie twari agatatũ ri ni twekaga maundu mau mari maingĩ na andu ni magĩrĩirwo ni kwĩruta mawĩra ma moko na wega wa CBE ri tondu na ciana igĩrĩ cireka kĩgeranio mwaka ũyũ ri nĩ atĩ CBE nĩ thomithagia mwana kũhũthĩra meciria make to kuga tu 1+1 2 egwĩciria so githomo ti kĩũru thĩna ũkagĩra funding no ira ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Bandi akiuga mbia cia cukuru nĩ igũikio ũmũthĩ capitation cukuru nĩ irahingũrwo ũmũthĩ na tũciĩ kana nĩ cia tamu ĩno kana nĩ thirĩ ũrĩa wĩcokanĩrĩirie na thĩna nĩ ciĩranĩro ici na itirahinga so angĩkorwo nĩ kuga biũ na ihandĩke ciothe thirĩ mbia cia ciana cia cukuru nĩ igũikio cukuru ũmũthĩ rĩ no ukorwo gwĩ kwega no uria tũĩ bũrũri wa Kenya ciĩko-inĩ na mĩeri 3 ũgĩthiĩ kũrora tamu nĩ thirire mwaka nĩ ũthirire ũkerwo andũ mebange na thĩna ũkagera rĩrĩ ta rĩu tamu ĩno kwĩna igeranio mũngĩaga kũgũra material cia igeranio rĩ ũmenye ciana cianyu itikahĩtũka wega nĩguo tondũ andũ arĩa mamũkombagĩra material icio okorwo nĩ acid kana kĩ cia gwĩka experiment rĩ angĩkorwo mamũkombeire mwaka mũthiru na mũtirĩ mwamarĩha rĩ
mekumukombera atia mwako nĩ hinya nĩ hinya ũndũ ũngĩ naguo worotetwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka rĩera rĩa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ kũratuĩka magoti marĩa tũrĩ namo monganĩrĩrio na thogora wa maguta ũndũ ũmwe na thogora wa thitima maũndũ maritũhĩte mũno atĩ nginyagia athondeki a macani rĩu marabatarania gũkorwo makagũra macani gũkũ magathiĩ kũmapakĩnjĩra bũrũri-inĩ wa Egypt nĩ ũndũ wa maratathi kũgĩa goro gũkũ magacoka magatũcokeria kwendia gũkũ ũndũ ũmwe na kwendia mabũrũri-inĩ ma nanja na mĩeke ya mawĩra ĩgakorwo ĩthamĩte kũrĩ iganda nyingĩ nacio iratuĩka ihingĩtwo na ũndũ wa magoti maya ndona ona nginya maratathi marĩa marahũthĩrwo kũpack cai maumanga Asia nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondeka tondũ cai nĩ tũrekera mbia nyingĩ biũ thĩ na nĩ one of the leading dollar income cia Kenya thĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora sector ĩyo mũno tondũ macani mangĩthiĩ thĩ na kahũa na matunda na mahũa ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe thĩna dollar nĩ kwaga tondũ dollar nĩ kwaga tũrĩtindaga tũgĩtekemeaga imwana iria ciĩ mũrĩmo citũme dollar Kenya igĩi kĩndũ nĩgetha mbia cioneke Ministry ya Agriculture na Mutahi Kagwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkĩrwo nĩgetha maũndũ ta cai matige gũkorwo mena goro hatirĩ bata wa kwandĩka mũndũ wĩ Egypt tondũ the moment wa export wĩra ũcio wandĩka mũndũ wĩ Egypt ũgatiga mũndũ Kenya atarĩ wĩra wĩra ũcio ũgatwarwo Egypt kana ũgatwarwo Malaysia atĩ andũ mapakagĩre macani Malaysia macokaga gũkũ kwenda me finished product na nĩ twĩkaga mahĩtia mũno tondũ tarĩu ũngĩrora na matunda ta avocado tũmatũmaga China me matunda mathiaga kũnũrĩrwo kũu magathiĩ gũpakĩrwo kũu na wĩra ũcio wothe no ũrutĩrwo gũkũ so nĩ tũgerie gũthondeka system ya investment nĩgetha mũndũ ona angĩhingũra kĩganda gĩake gĩgakorwo kĩna umithio na andĩke andũ na agĩe na kanyamũ mũthenya wa at the last minute kabisa na hau ũguo wa macani no marakĩrwo na magoti marĩa macani maigĩrĩirwo mena 39 taxes igoti rĩmwe merĩ matatũ 39 nĩ ũhoro hahatĩrĩria mũrĩmi ũndũ ũmwe na mwendia wa macani gũtiagĩrĩirwo okorwo nĩ magoti rĩ nĩ meke ũrĩa kanjũĩkaga macollapse magoti mothe hamwe mũndũ akamenya atĩrĩrĩ ndagũra fertilizer igoti nĩ ndarĩheire hau no ti atĩ rĩu wathiĩ nduka-inĩ nĩ ũrakorana na rĩngĩ hatirĩ bata kabisa na mwĩrorerio tũgĩthiaga na mbere na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ngũmenyithia atĩ harĩ kaũndũ mũndũ wakwa ũngĩka ũkorwo ũkĩonera kanyamũ ga keheri-inĩ nyamũ ici itiganaga no nginyagia ũkehũrithania ũkarora mwena ũyũ ũkona ciringi mwena ũngĩ ũkona kĩng'otore waturanĩra igatuĩka kĩndũ kĩranyitĩka na kĩngĩikĩka mũhuko ndiũĩ kana we nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ Stahili app Stahili nĩ mũbango mwerũ ũrĩa ũreheirwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we nĩ weyonera mbeca ciaku na nĩkĩo ndĩrakwĩra ĩkorwo no wende kũheagwo iheo nĩ ũndũ wa kũgũra indo ciaku ũrabatara gũkorwo na app ya Stahili app reke ngũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra na iheo nayo na nĩyo ĩretwo Jishikie Rewards ũrabatara download Stahili app kuma thimũ-inĩ yaku ũcoke wĩke survey nini ũheo data na waheo data reke ngwĩre wĩna internet noguo maũndũ maku namo marĩ mega tondũ nĩ ũkũhota gũcera nenda-inĩ makĩria wĩke ũthuthuria makĩria waranĩrie na andũ makĩria na gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ we kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ atĩ tũnyitanĩre na endia a indo mwanya mwanya matuka o ũndũ ũmwe na athondekia indo atĩ o wagũra kĩndũ nĩ ũrĩheagwo rewards koguo wathiĩ nduka-inĩ wathiĩ supermarket wathiĩ hardware o kũrĩa guothe wathiĩ wagũra kĩndũ wĩna app ĩno ya Stahili nĩ ũrĩheagwo kĩndũ nĩ ũrĩheagwo rewards download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code ya Kameme FM o hau nĩ ũgũtugwo na data bundles o weka shopping nĩ ũrĩheagwo cashback coupons na hau nĩ irĩ gũteithagĩrĩria tondũ no ũcoke gũcihũthĩra kwĩgũrĩra kĩndũ kana kũgacĩrithia mũtũrĩre waku nĩ ũhũthũ ũguo it's that simple kĩrĩa ũreka no gũzawandĩka pap na Stahili etha app ĩno ya Stahili na nĩ ũgũkorwo maũndũ maku magĩkinyanĩra na makĩagĩrĩra tũcoke ngathĩti-inĩ ya People Daily tũingĩre karatathi-inĩ ga kerĩ harĩa keheri-inĩ nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya ũrĩmi wa igwa gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ sekta ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmĩnengera na kũrĩ andũ kĩũmbe arĩ njĩra ya kũgereria kũmĩũkĩria no kũratuĩka ona maya magĩthiaga na mbere na ithurano cia arũgamĩrĩri wa igwa bũrũri-inĩ no irathiĩ na mbere kũharĩrĩrio
nä gå korwo igätabanio nä atä rå honge rå rå nä rå gå mä irwo nä mathä na kä ondo rita kwambä rä ria wagi wa igwa cia kå igana kwaga factory cia igwa nacio gå korwo itirahota kå ruta wä ra mahinda marä a magä rä ire na thä na å raumana na kwaga igwa na igwa igakorwo itarä na gä kä ro kä rä a kä agä rä ire gå cå ngä rä ire bå rå ri wa Kenya rä u gå thiä kå gå ra cukari kuma mabå rå ri-inä ma COMESA nä guo gå thinga ihoro rä rä a rä rä ho na å gakä rä kana maå ndå marä a magå mä ire å horo wa cukari mangä aga kå rorwo sekta ĩno yahota gũkoboba no rĩngĩ ũririkane nĩ gũkĩra sekta ĩno ĩrokĩra he hĩndĩ ĩraturĩtie maru na no tũtirĩ twahota kũigania cukari ũrĩa tũkũragia Kenya o mwaka nĩ tũgũraga tani 400 kuma mabũrũri mangĩ na tene nĩ twagiragio nĩ mabũrũri ma COMESA kũgũra cukari na nja no he handũ hakinyaga tũkauga rĩu nĩ tũremereirwo reke tũgũre cukari ndubia ndĩracika so gutiagĩrĩirwo atĩ tondũ kwĩna gĩthurano kĩa Sugar Board kũgĩe na wagi wa cukari maũndũ mau merĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũtwarana tondũ gĩthurano rĩ it's just a transition in leadership rĩu ndũngiuga atĩ tondũ nĩ tũramba gwĩka gĩthurano rĩ tũtikwamba kũrĩha arĩmi factory ciambe ihingwo na maũndũ ta mau gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ gĩthurano nĩ kĩratũma kũgĩe na wagi wa cukari na thirikari nĩ ĩraugĩte nĩ kũ lease out kambuni nyingĩ cia thirikari cia cukari nĩgetha mone kana management nĩ kũ improve na kana mangĩnengera andũ kĩũmbe rĩ production nĩ gũthiĩ igũrũ tondũ rĩmwe thirikari nĩ ĩkoragwo ĩtarĩ na ũhoti wa kũigana wa kerĩ mathirĩ marĩa makoretwo mena arĩmi rĩ nĩ marĩhe koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũigua atĩ arĩmi matiratwara igwa factory-inĩ nĩ tondũ tiarĩhe na tondũ thirĩ ũcio nĩ ũrarĩhirwo rĩ nĩ ndĩrageria gwĩciria ũhoro ũcio nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ kwĩna wagi wa cukari ngaga no ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makenagio mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna shortage nĩgetha makageria cukari njĩra cia wara magauka kwenderia Kenya na matirĩhaga igoti rĩu ũkora nĩ kũrĩ andũ makoragwo sector-inĩ ya cukari na makoragwo me mĩkora maka make sure cukari nĩ waga Kenya nĩguo nao mone ha kũingĩrĩria wao kwanza magethagia cukari wao Kismayo meri yao iria-inĩ eteire kũrehe cukari rĩu thirikari yauga kwĩna thĩna wa cukari tũgwĩka atĩa makaiga twĩna solution tũhei mũrigo wĩ haha tũhei mweke thutha wa mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ cukari nĩ gũkorwo ũkinyĩte nĩ kũrĩ mĩkora mĩingĩ sector-inĩ ĩyo na nĩ ĩtongetie na njĩra cia werere na nĩ mekaga ũru mũno nĩ ũndũ wa gũthũkia production ya cukari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũndũ wa kũrehe cukari ũtarĩ mũrĩhĩre igoti mageretie njĩra cia mĩkĩra karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa mwena wa kaunti ya Kwale mwena wa gĩcũa-inĩ nakĩo nĩ gĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩnyita thing'a gavana wa ihinda rĩrĩ nĩ ũmwe wa atumia arĩa mũgwanja mathurĩtwo gĩthurano kĩhĩtũku Fatuma Achani nĩ arakĩrĩkana nĩ akĩng'etheirwo kwa hakuhĩ mũno nĩ mũteti Hamadi Boga ũyũ arĩ principal secretary wa ũrĩmi nĩ marateng'erania mũno na tũnyitithanie riboti na harĩ ona riboti ĩngĩ ĩrĩ karatathi-inĩ gaka na hau ũguo na ĩraria ũhoro wa kũrĩa mwena wa Naikuru Governor Susan Kĩhĩka nake nĩ ambĩtie gũgĩteng'erio na kũrakĩrĩkana kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa Naikuru atĩ governor agũthaga tamu ĩmwe akeherera no nake nĩ arakĩũririe andũ tafadhali rita rĩrĩ nyitĩrĩrai ngĩnine gĩthĩna gĩkĩ koguo maũndũ magĩikarĩte ũguo na no ithurano na nĩ igũthiĩ na mbere ikĩnyitaga thing'a tondũ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ Naikuru gũthomithia andũ a magathĩti na andũ a redio rĩ governor nĩ andĩkĩte andũ maramenya wĩra na ndĩraigua ũguo tondũ ndĩmũĩ personally no andũ arĩa atũmaga moke kwarĩria andũ a magathĩti rĩ ũngĩmathikĩrĩria nĩ andũ maramenya ũrĩa mareka so angĩkorwo mũndũ nĩ arahota kũruta wĩra rĩ no gũkorwo kwĩna ciaca ingĩ iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo no nĩ wega kũrora kana andũ aya mararuta wĩra nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩrora mũndũ ta Hamadi Boga nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩa ngirigaca ona hĩndĩ ya Kĩbakĩ ngwĩciria nĩ arĩ kuo thirikari-inĩ na nĩ mũndũ ũĩ maũndũ mũtumia ũyũ wĩho thaa ici rĩ atigĩirwo nĩ Mvurya ũrĩa nĩwe minista wa mĩthako thaa ici na nĩ athomithĩtio wĩra biũ nĩ Mvurya ũkona quality ya andũ arĩa mararũgama gavana tiga ta kũrota Nairobi makaunti maya mangĩ nĩ irathiĩ yambatĩrĩte Nairobi nĩguo tũrathiĩ hata tũtaramenya ũrĩa tũreka tondũ Nairobi tũrehaga mũciaca tũtirehaga mwaki mũtongoria no ngĩrora kaunti ta Kwale nĩ ũkuona ta rĩu he system marehire ya kũrĩha igoti angĩkorwo nyũmba ĩna andũ 10 na andũ 9 nĩ marĩhĩte igoti
nyumba ndĩhingagwo mahingaga nduka ya mũndũ ũcio wa 10 ũrĩa ũtarĩhĩte. Aya angĩ magathiĩ na mbere na biacara ciao, no mũndũ ũrĩa ũtarĩhĩte nĩ ekũhota gũthiĩ na akahingĩrwo mũrango nginya arĩhe igoti rĩake. Na ndĩragĩra andũ thiĩi Kwale muone ũrĩa system cirutaga wĩra. So kĩhĩtano tondũ no mũhaka kĩngĩũka tondũ mũndũ wothe nĩ arenda ũtongoria, no nĩ wega mũingĩ ũririkanage atĩrĩrĩ atĩ mwacagũra mũndũ ũyũ wĩra nĩ inyuĩ mũgateithĩka, mwacagũra mũndũ ũtoĩ wĩra nĩ inyuĩ mũkarĩra thutha wa ndagĩka ya mũico. Karatathi-inĩ ga gatatũ kena rũgano rwa mũcirithania ũrakuire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika etagwo Frank Caprio. Nĩ mũcirithania ũĩkaine mũno tondũ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo aratuagĩra matua make na magakĩonanio, na nĩ aragĩtarĩrio maũndũ marĩa acirithania a gũkũ bũrũri-inĩ mangĩthoma. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ wathiĩ magoti-inĩ ma Kenya ũkũbũbanagio na ndũheagwo mweke wa gũthikĩrĩrio, no nĩ aroheanaga mweke kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthitange gũkorwo agĩthikĩrĩria. Ningĩ nĩ araheaga mweke wa kwĩhokeka nĩ arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ, ũgagĩtuĩka Kenya nĩ ũgũthiĩ ũguo ũrĩa ũkuona mĩtaratara ya teng'ateng'era, ona mwĩhoko waku ũthiraga ona cira ũtarĩ ũrambĩrĩria. Jaji ũyũ nĩ arendetwo mũno nĩ andũ arĩa meroragĩra TV na andũ arĩa makoragwo ng'enda-inĩ, tondũ ũrathiaga rĩngĩ nĩ wanyitwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ ihenya handũ tagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ihenya, akũria hĩkĩ kĩyuma yake, rĩngĩ ũkamwerethera okorwo gũthiĩ thibitarĩ nĩ mũtumia waku gũthiaga kũheo mwana, akwĩra mwana etagwo atĩa, na akũhe nginya $50 nĩguo, kana akũrĩhĩra faini, akũhũraga faini na akwĩra tondũ nĩ mwana ũgũthiaga kũheo rĩ nĩ ngũkũrĩhĩra faini. So nĩ endetwo mũno nĩ andũ na arakuire nĩ ũndũ wa cancer ena mĩaka 88. Na andũ nĩ magĩrĩirwo no kwĩruta nake na kwĩruta na andũ arĩa angĩ makoretwo mekenereria kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩgetha tũkeyũria atĩrĩrĩ, twĩna mathĩna maingĩ mũno ta mũingĩ, no hatingĩaga mũndũ ũkaga agatũhe mwĩhoko, agatuonia no tũhote gũcenjia maũndũ, ti kũũru ũguo, na mũtũrĩre no wagĩre tũngĩcenjia hanini na tũkorwo twĩna tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩguo jaji ũyũ arekaga. Harĩa magũrũ-inĩ ma karatathi gaka ka gatatũ ka ngathĩti ĩno nĩho hena rũgano rũrĩa kwa ihinda rĩrĩ rũrehete kĩenji mũtĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩ wothe, na nĩ ũhoro wa ngukumi ũrĩa ĩhithũkĩte kũrĩa rũhonge-inĩ rwa SHA. Nĩ ũkũririkana kũrĩ na riboti ĩhithũkĩte ĩronania mathibitarĩ ma maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca, ona gũtuĩka mathibitarĩ maya matirĩ ho, mangĩ nĩ manyata na ona mangĩ nĩ nyũmba ciakirwo na itirĩ arwaru cithiaga ikĩamũkagĩra. Oho ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maya harĩ na mangĩ mathibitarĩ no matikinyanĩirie ikĩro, no ũkaigua thibitarĩ ĩyo mbeca iria iraheo cikĩrĩte mbeca iria iraheo thibitarĩ ya Nakuru PGH, mbeca iria iraheo Nyeri PGH, na ici nĩ thibitarĩ iramũkĩra makiri magana ma arwaru, no he thibitarĩ ya mũndũ kĩũmbe handũ iramũkĩra mbeca ta maita merĩ ma mbeca iria iraheanwo kũu, ũhoro ũrĩa ũrehete nganja mũno. Rĩu atongoria matiganĩte nĩ makĩyumĩrĩtie kũria ũthuthuria wĩkwo. Mũthenya wa ira ũrĩa warĩ Chief Justice David Maraga nĩ arakorirwo agĩkiuga thĩna ciaigana nĩ ciaigana, rĩu tũtingĩtĩkĩra, na mamwe ma maũndũ marĩa maragwetwo nĩ atĩ ona thengia gũkorwo twĩna SHA, atĩ system ya SHA ti ya SHA, SHA o nĩ eroreri tu, matingĩhota kuga rĩho ũyũ ndũkarĩhe ũyũ kanja ũyũ, matirĩ control ya the IT platform. Twarĩtie ũhoro ũcio wa SHA tũkanoga thĩ. Na tarĩu mũthenya wa ira ngathĩti tũrĩgaga atĩrĩrĩ, chairman wa SHA rĩ nĩ arĩ na thibitarĩ kũrĩa Mandera yetagwo Ladnan, na hĩndĩ ĩrĩa ĩramũrĩkirwo kũratuĩka nĩ ĩraheirwo mirioni 6 rĩ nĩ ararũgire araiga atĩrĩrĩ, nĩ rameneanire we ICT yakwa 2023 ndamĩendirie rĩ yothe icio nĩ ng'ano, na mũndũ wĩna nganja athiĩ the CR12. Ũrĩa gwĩkĩtĩte nĩ atĩrĩrĩ, tondũ wa Kenya gũkorwo nĩ athomu rĩ, thirikari ĩngiuga atĩrĩrĩ nĩ tũranaingĩrire thibitarĩ ĩno mbeca cigana ũna, andũ marathiĩ hau na thimũ makaiga mwaiga Kijambe Street, makahũra mbica magekĩra ng'enda-inĩ, andũ mathiĩ rũrenda-inĩ makauga atĩrĩrĩ ĩno thibitarĩ nĩ ĩraheirwo mirioni 200, kaita ngĩranaheirwo Kenyatta mbeca icio ĩ iteithie andũ aingĩ kana ineo mbagathi. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo mena thimũ na gũkorwo nĩ marathoma documents cia thirikari, thirikari nĩ ĩrakora ĩ hatĩka-inĩ, tondũ tarĩu ũngĩrora mũthenya wa ira rĩ CS Duale nĩ ararutire list ya mathibitarĩ mahingwo, na arorio atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Gachagua, ũngĩhinga atĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩhingũre? Rĩu nĩwanyita, koguo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ mahingũkĩte maitho rĩ
thirikari nä rä koragwo ä na thä na må ingä må no okorwo nä mwaiga nä twanagä ra cukuru ä no mbeca ciganona andå marathiĩ hau na thimå ĩkaiga ä no nä ĩraneirwo mirioni 30 ndirä mwana ona ũmwe gå kå no ng'ombe citå raga na nä hagä rwo nä gå korwo kwä na wä igä rä rä ku nä getha mbia cia må ingä itige kå iywo na hatirä å ndå å ngä må ingä wendaga no kuona mbia ciao nä iraruta wä ra no no ngärengwo igoti tarä u gå tå gå thomete hau kä ambä rä ria-inä wä igue nä å rarengwo igoti na mbia icio wathiä thibitarä nä å raheo ndawa mwana waku wathiä cukuru nä arakora mwarimå na nä arakora ibuku andå matingä tinda na mateta maya mena andå matetaga nä kuona mbia nä mararuta no wä ra ndåroneka hau nä ho thä na å kagä ra na tå rä o hau hegiä å horo wa SHA må ndå å gwä two Maraga nä arakorirwo akiuga kwä na njama ya kå hithä rä ra marä a marathiä na mbere na nä tondå kwä na nenda igä rä irahoririo nenda ici igä rä rumwe nä rå rä a rå ronanagia mbeca å rä a igaä two mathibitarä-inä nacio rå renda rå u rå ngä rå rarä rwa kuonania gä kä ro gä a thibitarä ä yo na nä cio irahå thagä rwo nä ya Kenya wathiä harä a wona thibitarä ä gwä two London å gacoka kamwena å yå å ngä å kona ĩrĩ hana harĩ irarĩ na kũrĩa mwena wa Homa Bay ũkamĩorota ũkona harĩ Manyatero rĩu nenda icio cierĩ nĩ irahoririo nĩguo kũima Kenya mweke wa kũmenya mbere mbeca igaĩtwo na gĩkĩro gĩa thibitarĩ iria igaĩirwo nĩ kĩrĩkũ no gũtigũteithia andũ acio mena system icio gũtingĩmateithia tondũ kũhoria rũrenda rĩ thikũ ici anake magĩrĩ na ũgĩ mũingĩ megũthiĩ mone mbeca icio ũrĩa mũcigeanĩte na njĩra ingĩ tondũ rĩu rĩ thirikari nä yathire online ona mangĩenda kå hack system cianyu rĩ no mekå hack na makwĩre ũrahithaga gĩkĩ ona wahoria mwena ũyũ rĩ ici mbeca iria ũraheanire so handũ ha kũhoria rĩ nĩ hagĩe na wĩigĩrĩrĩku nĩgetha andũ magĩe na confidence na thirikari atĩ wĩra nĩ ũrarutwo na mbeca nĩ irahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire kũhoria rũrenda hatirĩ ũndũ gũgũteithia ngũririkania atĩ mwaka wa 2024 statement yothe ya SHA president ararekagĩrĩria araragia mbagĩrĩria na ũrĩa ĩrĩ impenetrable ndĩngĩiyĩka ona ciringi ndĩngĩiyĩka no indo nĩ ndĩe tũkwĩhoka nĩ gũcenjia hararehe thĩna na tondũ wa kwaga wĩigĩrĩrĩku rĩ ministry ya ũrigiti hatirĩ hĩndĩ ĩgatiga kũgĩa na thĩna nginya hĩndĩ ĩrĩa makagĩa na wĩigĩrĩrĩku ona marehe ndware kana marehe no processes karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily kararĩrĩria harĩa hena ng'ano igĩrĩ rũgano rwa mbere rũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i ũyũ nĩwe ũrĩa warĩ minister ũgitĩri wa thĩinĩ ĩragĩtarĩrio ũrĩa akĩrĩ na ngumo nene mũno ona uge mũnene mũno thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta na rĩu nĩ arakĩenda gĩturwa kĩa president na nĩ arageria kwĩyendia gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo gũkĩmatha kura no harĩa magũrũ-inĩ hena riboti ĩngĩ nayo ĩno nĩ riboti ya control of budget ũyũ nĩ mũtumia nake ũkoretwo arĩ mũigua mũnene mũno thirikari-inĩ Margaret Nyakango ararĩrĩria ũhoro wa ciringi birioni 65 iria cirogotagwo o mwaka kuma kũrĩ ya Kenya thĩinĩ wa housing levy arauga atĩ wabici yake ndĩrĩ na ũhoti wa kũnyabara mbeca ici gĩtũmi nĩ tondũ citiorotetwo ta igoti ciandĩkĩtwo nĩ levy na koguo irĩ nja wa magoti kana mbeca iria ahetwo watho nĩ gatiba hinya nĩ gatiba wa kũramata na koguo ici kĩrĩa gĩthiaga na kũu andũ aitũ mũtikanjũrie ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo tondũ angĩkorwo he mbia andũ mararuta mararengwo mĩcara-inĩ rĩ na irathiĩ gwa thirikari na itiretwo igoti rĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũcungũcwo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ndagĩka ya mũico rĩ mbeca ici cithiaga kũ no beneficiary wa mbeca ici nĩgetha okorwo ti ofici cia mũingĩ tũmenye nĩgetha okorwo nĩ tũraka nyũmba rĩ tũmenye nyũmba ici rĩ mwene nũ na taitũ na rĩtwa rĩaũ tondũ tũngĩaga gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩku na no gũtwaria ũhoro ũcio wa wĩigĩrĩrĩku tũgokĩra mũthenya ũmwe twĩrwo atĩrĩrĩ nyũmba iria mwakire rĩ itiarĩ cia thirikari kana taitũ ĩrĩa waheirwo rĩ ĩna cira so nĩ hagĩa na wĩigĩrĩrĩku nĩgetha ona andũ makeneo nyũmba ici rĩ magakorwo mena confidence atĩ gũtirĩ mũndũ ũgacoka gũka thutha-inĩ kuga mũgũnda ũyũ warĩ wakwa kana nyũmba ĩno yarĩ yakwa kana mbeca ici itiakĩrwo na igoti nĩ kũririkana he mũgũnda ũraheanirwo nĩ Mheshimiwa Raila Odinga kũrĩa Kisumu na ũrarehe siasa mũno nĩ aneane taitũ nĩguo atongoria maugire we Njoroge ndũngĩkauge atĩrĩrĩ ndĩna ngiri ĩmwe nĩ ndanengera thirikari yake nyũmba icio ciarĩka cigakorwo ci ciao nĩwanyita nĩ hakarehe thĩna na angĩkorwo madam ũyũ ũretwo Nyakango nĩ aroria kĩũria rĩ mbunge nĩ agĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra nĩgetha yuge atĩrĩrĩ
rĩrĩ nĩ igoti kana nĩ levy okorwo nĩ levy rĩ no rĩikagia ritho handũ-inĩ ha mũingĩ. Okay, ngathĩti-inĩ ya People Daily tũkũmĩrĩkĩria karatathi-inĩ ka mũgwanja harĩa igũrũ rĩrarĩrĩria ũhoro wa ithurano nini cia kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa county levels, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana nĩ kũrakorirwo gũgĩkwo gĩthurano, no nĩ kũrerĩkana icigo iria kĩama gĩkĩ kĩnyitagwo mbaru mũno makĩria ithũĩro rĩa bũrũri cia ithurano ici nĩ irarũgamirio, nganja igĩkĩrĩrwo mũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura na gwakĩhokeka maũndũ no megũkĩagĩra. Karatathi gaka harĩa magũrũ-inĩ nako kararĩrĩria nditi ĩrĩa ĩrĩ na atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto ya gũkorwo makĩgeria kuoya ũtongoria thĩinĩ wa kana gũcokia uge wao thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Twarĩ ũhoro wa kĩrĩma tondũ kĩrĩma gĩkorwo nĩkĩo kĩngoro akĩonjorĩ mena wĩra mũritũ wa kũiguithia mũingĩ atĩ thirikari bado marĩ o hamwe na andũ nĩ mendaga kuona wĩra ũkĩrutwo. Ngwĩciria tarĩu andũ a Nyĩrĩ mangĩrora mone bara ya kwao nĩ ĩrakwo tondũ nĩ kũragĩtuĩkire contractor nĩ macoka site rĩ mangĩona wĩra nĩ warutĩka rĩ mũndũ akwaroka nĩ ekũgarũrũka nĩguo. Na atongoria thaa ici mena wĩra mũritũ mũno wa kũiguithia mũingĩ na ũmenye wĩra wao no ũgũthiĩ ũkĩritũhaga tondũ twatigia mĩaka ĩrĩ twanjie gĩthurano. Kwĩna by election ciroka iria citiganĩte, so nĩ tũkuona haro cigĩthiĩ kũingĩha cia political competition tuone kana andũ arĩa me thirikari-inĩ na andũ arĩa me mũng'ethanĩro no gũkorwo wĩna uge na no gũkorwo wĩ mbere ya andũ arĩa angĩ. Okay, tucenjie ngia tugumbũrie ngathĩti ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno kĩongo kĩayo nĩ kiugo kĩmwe tu, scandalous. Iratarĩria ũhoro wa itua rĩa thirikari ya Kenya kũgĩa na ngirimiti na kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩguo kambuni ĩno ĩteithĩrĩrie kana gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Gĩkundi gĩkĩ kĩrongoreirio gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya gũthondeka mbica kwĩyagĩria na kwĩyendekithia thĩinĩ wa thirikari ya Amerika kũrĩa mwena wa White House o ũndũ ũmwe na kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ũcio nĩyoĩkaine ta Capitol Hill. Kũrerĩkana ona thengia wa Kenya gũkorwo nĩ megũthiĩ na mbere na kũgirĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũiguithanĩirie na gĩkundi kĩmwe. Gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Continental Strategy LLC. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩrĩhagwo $175,000 o mweri. Icio nĩ ciringi mirioni 22 na mbeca ici kũrĩhwo mĩeri 12 ciothe ciaturanĩrwo iroka mirioni 270 na mbeca ici cikũhũthĩka gũteithĩrĩria gũthondeka mbica ya Kenya thĩinĩ wa Amerika. Gĩtũmi nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩrĩirwo nganja. President we mwenyewe arerĩkana atĩ nĩ arakuruhanio na ikundi cia atongoria aregani bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũnyitanĩri wake na thirikari yake harĩ kũraga mbeũ njĩthĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire ihoto cia mũndũ kwagararwo. Na rĩu maũndũ maya tondũ nĩ ũkũriga gwĩ seneta wa kũrĩa Amerika ũrendekithirie bũrũri wa Kenya ũcukithio gĩkĩro ndũgũ yaguo na bũrũri wa Amerika. Mbeca ici nĩcio tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩha na nĩ kũringana na ngirimiti ĩrĩa yonetwo nĩ ngathĩti ĩno ya Standard ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri nĩwe Korir Sing'oei. Watho wa Amerika rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie kambuni kana andũ kĩũmbe gũthiĩ gũkwaragĩrĩria kũrĩ mambunge mao. Rĩu mũndũ okaga akwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgwetetwo na njĩra ĩtarĩ njega ũngĩnengera mirioni 200 nĩ ngũhota kũrĩra mambunge na cira waku nĩ ũgacirwo na kĩhoto na nĩ ũkarĩkĩrĩria wega. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Kenya ranjirie kũmũrĩkwo nĩ Amerika na maseneta maranjia kuga atĩrĩrĩ andũ aya anga tũtirĩ ndũgũ mokire gũkũ tũgĩcaina tũkĩmahingũrĩra State House magĩikarĩra gĩtĩ kĩa mũtongoria witũ na thutha wa mĩeri 2 magĩthiĩ China na China tũtirĩ ndũgũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna. Wa kerĩ ũguo kũratuĩkire atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩkwanjia kũrĩha andũ arĩa moragirwo nĩ thirikari hĩndĩ ya maandamano na nĩ ragazetirwe andũ nĩ maragazetirwe arĩa megũtongoria mĩhang'o ĩyo. Rĩu nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũrespond kũrĩa gwa Senate nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ nĩ tũrareheire andũ mena igweta ta Houghton Irũngũ moke marore mathuthurie ũhoro ũyũ mone nũ woragirwo na nũ ũtoragirwo nũ watihirio nĩgetha andũ aya marĩhwo. Wanyita ĩyo nĩ response ya
investigation yo irekwo kuria Senate no riu umenyage o muthenya kuma Monday nginya Friday thirikari ya Kenya irihaga milioni 1 mwaka mugima nigetha ithondekerwo ritwa thini wa gwitagwo Capitol Hill na kambuni ĩyo ĩraheirwo wĩra ũcio ri mwene mendugu na Trump koguo riu ni ukiona haria makere ona ngatheti ni rauga atiri kambuni ino ni yugite ni ui tusho ni corridors tusho tuothe twa White House o ndumwe na Capitol Hill kuria kurabatarania ni mekuingira no makauga gukorwo ni twetikira kuruta wira ti kuga ni tukurehe maciaro maria murenda ni kugeria turageria etagwo white wash no ungihaka nyumba rangi wa mai ri kure ri ni uguiteka rangi no hakirwo no riu kwaura ri ni uguiteka ndungiuria mundu niki koira niguo koguo ucio niguo wira uria turathi kuruta Washington no to succeed na no to succeed no the no wothe roka ni undu wa riri na ni twaragia uhoro ucio maita maingi nawe Njoroge policy itu ya foreign policy itu ri ndikoragwo inginyaniriru na mundu wetwo Mudavadi nagirwo ni gukorwo akigea na wigiririku uhoro ucio to ni urugamire ruhonge ru kugia na foreign policy watertight ya kuga atiriri bururi wa Kenya ndũnyitanagira na imaramari kana we Sudan kana we ko tutinyitanagira na imaramari wa keri aiko twiga twi arata na NATO tutingithi kugia thiriti na andu aria maruaga na NATO nwanyita no ndongithi mwena uyu muthi na mwena uyu ungi we China rucio we Russia tutingithi uguo no makoge na murugamo mukinyaniru sawa ni tukurora maundu mau uria mekwigarura karatathi ga gatatu ka ngatheti ino ya The Standard kena riboti ya mwanya muno ni riboti nini haria keheri-ini na iraria uhoro wa riboti irekereirio ni ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS ati uthuthuria mekite kuria mutito-ini wa Aberdares kuri na hiti nyingi muno na hiti ici ni ciambiriirie riu kuhakura ndume cia mbogo iria iri mutito-ini no nature njira nyingi muno ya control population ya nyamu no ngwiciria atiriri mucia mbogo ni cingihite muno nikio ratheka wendo na hiti cigioka kuri andu kwa nyujuja so ego control population so ecosystem nere njira ya manage ya balance either hiti ni cingihite kana mbogo ni cingihite riu ni mamenye uria megwika nigetha thi no cio tige korwo kuratuka ruciaro rwa mbogo wa Aberdares rwaga kuroro rwata kuhuka rutingihuka mbogo kuu ni nyingi muno maithe matirenda kuonwo ni hiti no hiti na ithiaga kora iria nguru ningi mbogo tondu mbogo ingikorwo wika no ikorwo isitagwo cia ndwiki no ikorwo vulnerable gukorwo ikihitwo ni hiti no cingithie ciike mumu ri ni hinya muno uhoro ucio kioneka ngwiciria mbogo iria cirario ni iria cia ndwiki na iria ciremetwo tuguka twa mbogo so ndigo cia hena crisis no we mundurume ndiramenya uhoro ucio ni urakugia andu hatumoge uigwe thithi ndoe hiti ni ciumagira guku bara kwanja mundu wa njunja ciota kuma na mucamo githaka asa ndungikinyirwo haria ho karatathi ga gatandatu ka ngatheti ino ya The Standard ni thabari ya miaka miingi ya uria gatiba ya bururi witu yathondekirwo na riboti oteno niyo iri kiongo-ini kia mbere kia ngatheti ya The Standard muthenya wa umuthi ni miaka 15 mihituku kuma riria gatiba ya mwaka wa 2010 yahitukirio na kiambia kurutithio wira ni gatiba iria tureheire mogaruruku maingi ikirehe uge wa muingi wa bururi ukiambia kuiguika na ningi igitigirira ati ona ni atigithukania kaimana uhoro wa mawatho na kana honge cia thirikari ciothe ithatu na o ruhonge rukigairwo mawira maria rwagirire gukorwo rugikinyaniria onokorwo rimwe ni guthia raini iria iri gatagati wa honge ici igakorwo ni irathie kana tayorira tari kwa hinda riri bunge ya bururi ironekana tari extension ya thirikari nene na maundu macio magakorwo matirathie wega miaka 15 ya gatiba ihana atia no wega muthenya wa muthiri ni muthenya wa gwithuthuria tari ni kuri andu maraiga atiriri itira tukoretwo twina cio cia andu aria makoragwo magikirio kura ri ni nyingi muno na makaiga atiriri tondu riu kwina IBC ri ni tuona tungika
tuone kana ite ici no cinyihanyihie nigetha biro ya kuriha andu aya twatumaga mbunge ri na senate ri na ma MCA ri na magavana na andu aria angi othe me thiini wa utongoria ri kana no tuhote kunyihanyihia nigetha tugie na efficiency niguo uguo ni undu mwe wa keri kwina kindu gitagwo chapter 6 ya constitution ino integrity na ni cokete kurehe thina muno tondu andu macokete guthi kuiya mbia cia muingi maoka kurugama nacio uhoro ucio no agirwo ni kurorwo no kwina maundu maingi mega katiba ino irehete especially uhoro wigie human rights na wigiririku wa thirikari kuri muingi so koguo kwina maundu maingi mega na kwina maundu haha meri matatu magirwo ni kurorwo na nikio muthenya uyu urarirwo ni muthenya wa mwanya andu mathi methuthurie na andu amatare mathoma katiba no wega mathi mamithome nigetha mathi mamenye atiriri ni twehingicire kana ni twekire uria kwagiriire na tungimirumirira ri no tuhote guthondeka bururi witu wagagire ukiria uria uhana thaici na twakorwo twari hoha uhoro wa riri andu kuikorwo makiguithaniri mundu kuiguira tha mundu uria ungi twina principles 19 thiini wa katiba cia wendani wigiriki itio kuga ati ni ndingi discriminate mundu wa kuma mwena uria ungi tungirumira principles cio 19 cia citagwo national principles no tukorwo tugithondeka bururi witu no tondu andu matie nginya cieho ri maikaraga uria mekwenda wikiraga matatu wakora mundu araikara uguo na katiba yugite muikaranie wega mwanyita ndikuima ni undu waku ndira twambe turugie ithaa hanini ni tukunyongera dakika 5 niguo tumurike mangi maria mari thiini wa ngatheti ino ya The Daily Nation kirogo kia umuthi o undu umwe na icera ria Aga Khan wa gatandatu ni wa Muriu wa Aga Khan ne wa gatano no Aga Khan wa gatano uyu ni wa Aga Khan riu ni arokire muthenya wa ira na aratugwo na ngogeria nene muno Chief of the Order of the Golden Heart ino ni ngogeria iheagwo Mukenya ka mundu wa kawaida ya gikiro kia iguru muno thiini wa bururi uyu hau mbere rahetwo uri urari mutongoria wa bengi ya Africa ADB na hau kabere ni ahetwo mutumia gwitwo Ellen Sirleaf Johnson kuma kuria Liberia ri president tuone namo mangi maria makiriho undu umwe na report ciegie NHIF na SHA tobe turuge ithaa Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#.